Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩrokire kũhumba ikaria wadi ya Ngando Ndagũrĩti ya mũhuro kũrũmĩra ciana kumomokerwo nĩ irathi cia thukuru wa Precious Talent, mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 7 na angĩ 64 kũgurara. We can also confirm that there have been 7 fatalities. This is a private school, and for those who have been taken to hospital, the government is going to ensure that they get medical treatment. Ndeto ĩgiĩ ikuũ ici ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mwaria wa thirikari Colonel Retired Cyrus Oguna, rĩrĩ nayo Minister ya Gĩthomo kũgerera Minister George Magoha ĩthugundĩte kamĩtĩ ya mwanya gũthuthuria kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Notice that somebody went and built another story on top of the temporary structure. And I think for you to be fair to me, you should have allowed our investigations to get there. If you go ahead and do so, and you don't get anybody's approval, I think we should be fair to each other, including being fair to government. Because if the owners of this school had remained with a single-story building, this accident should not have occurred. Thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa arĩa magurarire megũkinyagio, mĩhang'o ya kũmatangĩkĩra ĩgĩtabanio hatarĩ kũrĩa marĩgu, na kũrĩa nginyagia rĩu ciana 4 tu harĩ 64 iria ikinyirio thibitarĩ-inĩ ũyũ, no cio itigarĩte kwamũkĩra ũtungata makĩria. Most of them are stable, we thank God. Only 2 of them, only 2, a young boy and a girl. The boy has injuries to the lung and the kidneys, and the girl has only soft tissue injury, but no internal damages. Tupoko na njira mbega atirito wega na ningwa ndi mukenu ntwana nkinya bakwewa nkinya kanyamu gakuria. Nashukuru sana Mungu, maana hiyo ni kwa uwezo wa Mungu, wangu ameponea. Si kwamba mimi ni msafi mbele ya Mungu, lakini ni mapenzi yake. Na harĩ gũthaitĩra mĩtino ta ĩno, thirikari nĩ ĩtangathĩte gũthũrima thukuru ciothe na makĩria iria irĩ icagi-inĩ iria irĩ mataũni-inĩ. And I want to ask the Ministry of Education to carry out an audit as a matter of urgency of all our learning institutions, especially those in our informal settlements, and to make sure that they are in a state that does not endanger the lives of our children. Wadi ya Ngando ndĩrĩ na thukuru ona ũmwe wa mũthingi wa mũingĩ, na kũringana na mateta marĩa megũikĩtio igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri o hamwe na Minister wa Gĩthomo nĩ meranĩire thirikari-inĩ gwaka thukuru gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. I have asked the CS to, as a matter of urgency, engage Lenana School so that we can get a piece of land out of Lenana School to build a public primary school. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa ũrĩ icera-inĩ bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ ũmwe wa atongoria arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ iria ciũrirwo nĩ endwa ao, ona gũtuĩka thibitarĩ wa Kenyatta nĩ wĩranĩire gũtigĩra arĩa marĩ thibitarĩ nĩ maheo motungata na gũcokereria ũgima wao wa mwĩrĩ. Thirikari ĩkĩambĩka ũthuthuria kũrĩ macukuru marĩa marĩ icagi-inĩ cia mataũni. Ũgitĩri wa ciana ici nĩ wĩkĩrĩirwo ũcuke gũtikagĩe kũgĩa na mũtino ta wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.